Murori umuthi hari githomo gitu kemirimo na urigiti turithenie wa thukuru wa Kestrel Mana School mwena wa Westland na kwetu ko tugithoma makiria uhoro wigie murimo wa autism. Thukuru ino ikoretwo iri muharino wa mbere kwa magitetheria ciana irabatara uteithio wa mwanya ndugathere mitambo ekitumenye makiria makoragwo magikatia na muno makiria makoragwo magitetheria ciana ici na njira ihana atia. Tukondo gitagwo Kestrel Mana School thĩinĩ wa itũra rĩa Westlands Parklands rather handũ hetagwo General Mathenga roundabout na hamarĩtwa njĩtagwo Karo wa njĩra wa Njohi na ndutaga wĩra gũkũ ta mũrũgamĩrĩri wa cukuru ĩno no Kestrel Mana ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ tũsupportaga ciana iria cina maũthĩ tofauti kana ciana iria irabatara ũteithio in addition na ciana iria ingĩ na kana mwana utangĩhota gũfeed kwa cukuru-inĩ ya kawaida tondũ gũkũ nĩ oka nĩ aheagwo support yake mwana na akahota gũteithĩka. Murimu wa autism ukoragwo na wathe mwanya kwaga kuigua na ihenya, kwaga kwaria, mwana kwaga kumenya kwandika, kuremwo ni guthoma kana kwaga gutaũkwo ni maundu kwa na ihenya hamwe na mangĩ. Nĩ maya mothe mwana no ateithĩkĩre thĩinĩ wa thukuru wa Kestrel Mana. Ciana ici ũrĩa twĩkaga nĩ tuoyaga ciana ici cina irabatara ũteithio tutirenda gũciĩta mũno ciana cina mawathe no nĩ tuge ciana irabatara ũteithio wa mwanya na rĩrĩa ciana icio cioka nĩ tuhotaga kũmenya twanjagia na kĩndũ gĩtagwo assessment na tukamenya thĩna wao nĩ ũrĩkũ. Kuma hau twamenya thĩna wao nĩ ũrĩkũ tukahota gwĩka intervention ĩrĩa ĩbataire after twamenya thĩna nĩ ũrĩkũ tondũ o mwana okaga ena thĩna wake tofauti. O mwana okaga ena uhoti wake kana ability yake tofauti nĩ kũringana na ability ya mwana ũcio nĩguo tuhotaga kũmũteithĩrĩria na akahota na tugaseti goals na mũciari turenda mwana ũyũ eke atĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩa tamu ĩmwe rĩ turenda mwana ũyũ achieve kĩ rĩu mwana ũcio rĩrĩ oka tukamũteithĩrĩria ku achieve those goals ici tingĩkorwo ihanaine tondũ ciana onacio itikoragwo ihanaine. Gutire muciari ukoragwo bangite gucira mwana ugubatara uteithio wa mwanya na riria ekoraho aingĩ ni makoragwo na ihinda iritu ria kwitekera na kwenda mwana ucio. No gwenda gukwira atĩ rĩrĩa ciana ici cioka nĩ tucikaga counseling na nĩ twĩkaga aciari ya counseling ni in addition to kũrũgamĩrĩra cukuru ĩno mia ma psychologist na nĩ ndeithagĩrĩria nginya aciari ũcio horo wa overcome emotional disturbances iria ciũkaga na gũkorwo wĩna mwana wĩna wathe kana mwana ũrabatara ũteithio. Rĩu tũgĩũka harĩ autism rĩ, autism nĩ mũrimũ ũnyitaga ciana na nĩ mũrimũ wa meciria reke tũwĩte ũguo na mũrimũ ũyũ mwana aciaragwo naguo. Ti mũrimũ mwana akwayaga mũciare already mwana agĩciarwo akoragwo aciarĩtwo na mũrimũ ũcio. Nĩ tuge nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana aragĩthondekwo nda kana arombĩke nda hau noho thĩna ũcio ũkagĩra na ona scan ici rĩrĩa mũtumia ohanda rĩrĩa arathiĩ clinic icio no ciage kuonania mwana ũyũ ena autism tondũ meciria make rĩ no maragĩkũra na nĩ ũkĩũĩ scan ona iria cikĩrĩkũtio atĩ nĩ ironania nginya ũrĩa meciria mareka atĩa mahana. So mwana ũcio nĩ athiaga ũguo ũgakua nda ĩyo wĩ mũtumia ota nda iria ingĩ na ũkarĩkia tamu o ta ũrĩa irĩkagio na ũgathiĩ thibitarĩ na ũkaheo mwana waku. Na nĩ tuge ona mĩeri ya mbere no wage biũ gũkũũkĩrwo mwana ũcio ena autism tondũ no ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũkwĩrwo no tene tũtingĩamba kuga mwana ũyũ ena autism. So mũndũ kũrĩ makinya marĩa mũtumia abatairwo gũthiĩ aroĩte na nĩndĩramenya nĩ twakwaria ũhoro ũcio tondũ harĩ ũrĩa mwana ũtarĩ na wathe o wothe abatairwo gũkũra. Nĩgetha twarie ũhoro wa nĩ atĩ ũyũ atareka no nginya tũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ mwana ũtarĩ na wathe akoraga atĩa athiaga na ihinda rĩigana atĩa aikaraga thĩ na ihinda rĩigana atĩa nĩgetha rĩu tuge atĩrĩrĩ ũyũ ndareka maũndũ marĩkũ maũndũ macio. So mwana ũcio athiaga akũrĩte ũguo no rĩu tondũ no tũgũkĩria nĩ maũndũ marĩkũ macio rĩ nĩ hakinyaga handũ wĩ mũciari ũkona haha hena ũndũ wa mwanya rĩu ũkoya ikinya rĩaku ũgathiĩ thibitarĩ na rĩu thabarĩ yaku ya nginya gwĩkwo assessment na kũdiagnose na autism ĩkanjĩrĩria hau.
Muciari ni uritio riria amenya mwana wake ari na murimu wa autism akambiriria orio kumutwara bukuru wa mwanya kana iria yuhigireire guthomithia ciana iri na mawathe na niguo kumuhotithia gukura na umenyo ta ciana iria ingi. Ino cukuru ya Kestrel Manor School twamukagira ciana ici cina miaka 2 na nuthu niho tuciadimitagira na tugaikara nacio tugathi tucisapotaga twikaga kindu twitaga early intervention na ningenaga riria ngona muciari eyumeria ena mwana ucio wa miaka 2 na nuthu tondu twanjagia gwika undu witagwo early intervention so tukagitwarana na mwana ucio na tugaikara nake nginya na miaka 24 turi ona guku tondu mwana ucio kire munini tugathiana na thafari uguo kuma kundu gwitaga kindergarten iyo ya miaka 2 na nuthu agathi uguo level ya primary agacoka agathi nginya high school riu agicoka kuma gukwa rume mundu mugima. Hihi muciari uri mucie urarera mwana wake ri angihota atia kumenya mwana wake ari na thina kana dariri cia autism? Riu ukitua kurora uhoro wa mwana uriria aciarwo na mutumia uhotete kurera mwana utari na thina wothe ni ukuhota kuona ati riria mwana akinyia mwaka na nuthu uguo ni anjagia miario ona yakorwo ti miario mingi ni anjagia kuruta thauti fulani na akajia kwaria. Mwana ucio ni athiaga uguo na ni akwanjia gutembea na indo ona agikurumaga na ene mieri 5 haria thutha ri ni anjagia guikara thi riria tukionaga ciana ni iratirwo ite-ini na undu ungi ni ati mwana utari na wathe akionga riu haha ni riria ge kanini fiu gakionga kana ni karoraga mundu maitho kana kongaga gakurorete maitho na mwana ucio ona korwo ni arugarugaga ni tugera kindu miaka 2 ri ningi kuri handu atangihaica tondu ni arona no eke ati no agwe. Some of the signs cia autism iria itumaga utuge riu mwana uyu gwiciria ndarakura ta andu aria angi ni undu wa mbere na riu uyu niguo wa mbere fiu kana tondu nigakagire karukenge fiu gakionga kana gabatairwo gukurora eye contact gukurora na maitho. Riria wona mwana uyu ndarakurora maitho na ni areheria maitho agitwaraga maitho kundu ni ararora kundu kungi guothe no we atararora hau ni wega kwiyuria niki kirathie na mbere. Mwana uyu ni akinya kindu mwaka miaka 2 riria fatairwo kwanjia kuga mam baba no ndarauga ukeyuria ati niki mwana akinya miaka 2 mwaka na nuthu na ndarauga kiugo. Kuma hau mwana riu riria kindu wa miaka 2 ni tuge mwana ni arugarugaga akihaicaga no mwana uyu kona murugarugire wake ni uthiete muno tondu mwana ucio na ni eguthie haice 4th floor na no arenda kwiguithia ukamenya haha hena thina. Riu kwi maundu macio uhoro wa guthie mwana autistic ni athiaga ota ciana iria ingi tondu mwana ucio ndari na any physical disability tumitaga intellectual disability nikio tugire ni thina wa meciria. Riu mwana uyu haguthie ni eguthie ona haguikara thi uria mwana abatairwo guikara gite-ini ni eguikara thi ota ciana iria ingi. No riu maundu maya tugwita eye contact tugwita miario communication ni tukucoka turore nginya behavior ni gukora mwana uyu ena to behavior tondu ni tugaga atiriri mwana autistic ni akoragwo na repetitive behavior kamutugo aratinda agicokera na ndaratiga. Mwana ucio no anje nginya gufiripu guoko uguo na agatinda agika uguo na ndaratiga tumitaga repetitive behavior. Iyo ni njira imwe ya kwiyuria undu uyu mwana uyu areka ni ati arenda kuga. Undu ungi affectaga ciana autistic na no undu ungimenya ona mwana ucio ari munini kindu twitaga social interaction. Ungirora tubitwo turi social beings na twanaigua uguo ati turi andu social being ni wendaga gucemania na andu na mukaria na mugathaka nao na we ona ciana ni tui ni ciendete guthaka muno na ciana iria ingi. Riu mwana uyu autistic ndendaga guthaka na ciana iria ingi endaga guikara tumaica twake ari owi na riria ciana ingi cia mukugiriria ri akehera arenda gwithakia kamuthako gake ari uria wika. Kau ni kaundu ungiona o tene tondu riria wona riu ni wega kumenya haha ndigukira ni madinayo rimwe ni giukaga na muciari agakira no nikio ngwiciria tura have discussion ino muthe ati mundu ndagakire umagara thie thibitari ya kawaida na tugaga ndukamba guthie kuri ndagitari munene we thie ndagitari ya kawaida no githii kliniki ciaku
na wĩre ndagĩtarĩ ũrĩa ũrona. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ acokaga agagũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Ndagĩtarĩ wa ciana nake agathiĩ agagĩkũria, ageka assessment yake. Ouma kwĩ ndagĩtarĩ wa ciana rĩ, ndagĩtarĩ wa ciana wamwĩra nĩ ekũmenya haha hena ũndũ wa ũhoro wa mwana ũyũ gũkũra, agagũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ ũroraga ũrĩa mĩkũrĩre ya ciana, tũmwĩtaga neurodevelopmental doctor. Agagũtwara ndagĩtarĩ nake ũcio agakũria ciũria, na kaingĩ ũcio nĩwe diagonizaga. No agũtũme kũrĩ psychiatrist, no whichever the case rĩrĩa wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa kuona ũrĩa mwana akũraga nĩ agũkũdiagonize. Akwĩre after kũdiagonize nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga DSM-5, nĩ manual ĩhũthĩkaga. Ĩkahũthĩka ũkerwo mwana ũyũ ena autism. Kuma hau ndagĩtarĩ nĩ ahotaga gũkwĩra rĩu ũguo mwana ũyũ ena autism, thabarĩ ĩno rĩ ũkũmĩanjĩrĩria na thabarĩ ĩyo rĩu ĩkanjia. Thukuru wa Kestrel Mana na ũrĩa ũthomithagia kũrũmĩrĩra mũtaratara wa ngereva thutha wa kwamũkĩra mwana o wothe mambaga kũmũthũrima na kũmenya thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Nĩma nĩ ũgũtwĩra atĩ nĩ waherirwo mwana ena autism, na remember na ndinaririkana gũkwĩra ũguo atĩ autism is a spectrum. Nĩ ĩkoragwo na levels, kwĩ level 1, level 2 na level 3. So to kuga tu mwana na autism, hena kuga mwana nĩ autism, no hena kĩũria kĩngĩ arĩ level K, na level K kĩmenyekaga na ũrĩa arĩ behave. Rĩu rĩrĩa mwana ũcio kana wagĩtwĩra atĩ niĩ ndathire thibitarĩ na ngĩrwo mwana na autism, ithuĩ nĩ twĩkagĩra assessment itũ kana observation itũ ya kwĩrorera maũndũ macio. Nĩ watwĩra mwana nĩ aragia, ithuĩ nĩ ũgũtũtigĩra mwana ũcio tũkerorera kana nĩ araria. Nĩ watwĩra mwana ena social skills, nĩ arathaka na ciana rĩngĩ, ithuĩ nĩ tũkwĩrorera na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa tuona. Rĩu kuma hau rĩrĩa mwana ũcio oka, hau nĩho twanjaganagĩrĩria na ũteithio wa mwana ũcio, tondũ as I said, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩteithia kĩndũ ũtoĩ nĩkĩo ũrateithia. Tugaga ndũngĩdeal na kĩndũ ũtoĩ nĩkĩo ũradeal nakĩo. Rĩrĩa mwana ũcio oka nĩ tweka assessment na tuona mwana ũcio ndarĩ na mĩario, so nĩ twamba twamenya ũteithio wa mbere tũbatairwo kũhe mwana ũcio nĩ kũmũteithĩrĩria mĩario ĩyo yũke kana agĩe mĩario ĩyo. Mwana ũcio nĩ tuge nĩ ndauga nĩ nguĩte ũhoro wa kũrũgarũga mũno, nĩ ararũgarũga biũ na ndangĩikarĩra gĩtĩ second ona ĩmwe. Mwana ũcio tũkamenya nake nĩ tũkũmũteithĩrĩria through kuona specialist. Mwana ũcio ndarĩ na concentration, mwarimũ harĩa kĩrathi akahota kũmũnyita ũguo akamũteithĩrĩria. So mwana oka tweka assessment nĩguo tũgaidaga tũkũmũhe ũteithio ũrĩkũ, but ũhoro wa a speech therapist nĩguo ũteithagĩrĩria ciana kwaria. So ũcio nĩ onaga ciana ici citũ tuoka twacika assessment, amĩrora nĩ akũmwĩra atĩ nĩ arabatara session cigana, ĩmwe kana igĩrĩ in a week. Kuma hau ũteithio ũngĩ tũheaga ciana ici nĩ kuona occupational therapy, tondũ mwana ona atangĩturia ona speech yo ndangĩka, tondũ speech therapy nĩ session mwana ekaga aikarĩte thĩ hau na mũtaaramu wa speech magakĩaranĩria. So angĩkorwo mwana ũcio ona ndarakindĩria rĩ, ndangĩka. So twanjagĩrĩria na occupational therapy. Occupational therapy tugaga ateithagĩrĩria mwana gũ calm down na gũikara thĩ na gũthikĩrĩria ũrĩa arerwo. Kuma hau tũgagĩkeo speech therapy. Kuma hau rĩu arimũ aitũ arĩa twĩnao nĩ arimũ special needs trained. Rĩu ona ũhoro wa gũteithĩrĩria mwana ũrĩa kĩrathi, ũhoro wa gũteithia mwana gũikara thĩ, gũ-concentrate, akorwo marandĩka number 1, mwarimũ ũrĩa nĩ agũteithia mwana ũrĩa kwandĩka number 1 ena a lot of patience. So ũguo nĩguo tũteithagia ciana icio, tũciĩtaga early intervention. Na rĩu twanjĩrĩria gũteithia mwana ũcio wa mĩaka 2.5, rĩu athiaga ateithĩkĩte, tondũ harĩa tuoire mwana ũcio tiho egũkorwo mũico wa mwaka. Rĩu ningĩ mwaka ũyũ ũngĩ wanjĩrĩria tũkanjĩrĩria harĩa tũrahingĩire. So ĩkoragwo ĩrĩ continuation, mwana agathiĩ improvete, achievete nginya athiĩte akĩrorete gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nginya akarĩkia. Gũtirĩ mwana ũtahĩtagia. Hihi mwana ahĩtia arũngagwo atĩa thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa Kestrel Mana? Ithuĩ discipline itũ tugaga twĩkaga kĩndũ gĩtaga positive reinforcement. Tũtihũraga. Ndũkuona kĩboko gũkũ tũkona iboko, no mwana ũcio ona no tũkorwo kĩrathi kĩrĩa tũthondekete kĩndũ twĩtaga sad corner. Mwana rĩrĩa ahĩtia rĩ, nĩ tũkũmwĩra ũgũthiĩ harĩa sad corner,
na remember na before umutwarite hau ri kuri aigana ona mathiete sad corner iyo so ni ondete andu maketia magathie sad corner so onaga kwaria ri ni arona uria kurathie so mwana ucio ri wa mwira thie sad corner ni amenya athie hau na tondu ni araigua ri ni ukumwira uguthie sad corner tondu wa mahitia maya na maya na maya nitumaheaga tunyamu twitaga smiley face and sad face mwarimũ agathondeka kanyamu uguo akamuhe kanyamu very kandikitwa sad face so tumitaga positive reinforcement ona no kwĩ makofi marahũrwo yanatuĩka ndekũhũrĩrwo makofi na rĩu no kĩnjĩra mahitia rĩu manene biũ mwana angĩka mahitia ona break no age kuma ciana iria ingĩ igĩthiĩ break wende kuma break ya gũikara kĩrathi tondu nima ona bũrũri wa Kenya ni urekete ciana kuhurwo ona to iria cina mawathe ona iria itari ndubata kuoya kiboko kuhura mwana gutungata mwana na kumuthomithia ikoragwo iri ngwataniro ya muciari na murutwo ria muciari arehe mwana guku nitugiana gikaro na tukoria muciari atiriri ni ati urenda tondu mwana remember ena mabataro maingi waigua ndararia no igona gũgĩturia gĩtĩ-inĩ ndaraturia na rĩu ona maũndũ mangĩ maingĩ to no gũkorwo na kĩoro nĩ ethiagĩra no gũkorwo na ndoĩ kũrĩa iria atarĩaga no gũkorwo nĩ erũmaga tondũ nĩ gũkĩrĩ ciana imwe na imwe gũkora nĩ irenji self harm nĩ erũmire rĩu kũrĩ gũkorwo na a lot of self talk gũkora mwana nĩ yarĩirie mũno nĩ kwĩyarĩria rĩu rĩrĩa mũciari oka haha o mũciari akoragwo na gĩtũmi gĩake gĩa kũrehe mwana rĩu ũrĩa twĩkaga mũciari oka tũikaraga thĩ tũkorania atĩrĩrĩ nĩ ũragĩũkire ĩno cukuru ũrenda atĩ nĩ atĩ ũngĩenda tũteithie mwana waku agagĩtwĩra tugakĩandĩka rĩu kuma hau tugateithia mwana ucio akorwo henya mũndũ ciĩtaga activities of daily living na nĩ nyonete aciari arĩa marehaga ciana matiriganagĩrwo kuuga ũguo teithia mwana wakwa mawĩra mao kĩmũthenya kwĩmenyerera o maũndũ ma kawaida marĩa matarabatara gĩthomo ta brush magego ta kũhota kũrĩa ta gwĩtia maĩ mwana abatara maĩ kũhota gũthiĩ kĩoro macio nĩmo maũndũ marĩa rĩrĩa mwana oka gũkũ twa set those goals nĩ tũmateithagia gũkũ ona nĩ tũrĩ bafu tũmatrainagĩra gwĩthamba tũmatrainagĩra gwĩkĩra nguo kũruta nguo na gwĩkĩra nguo akorwo rĩu nĩ cioro citũ they are designed in a way atĩ mwana ũcio nĩ kĩoro friendly na kũrĩa nĩ ũgũkora kĩrathi gĩkoragwo na mwarimũ na ateithia ake mwana abatara gũthiĩ kĩoro ena mũndũ wa kũmũtwara kĩoro boti-inĩ akĩmwencourageaga na mwana ũcio akamenya so rĩu rĩrĩa moka tũciĩtaga activities of daily living maũndũ mao kĩmũthenya so maũndũ macio nĩ tũteithagĩrĩria ciana icio tondũ kaingĩ matikoragwo na maũndũ macio mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ atũceretie therapy room na kũrĩa mwana ateithagĩrĩrio kũhota kwĩkĩra maũndũ make ma oro mũthenya eno ĩtagwo therapy room eno nĩ occupational therapy room gũkũ nĩkuo tũteithagĩrĩria ciana cia age yothe kuma marĩa nini nginya kindergarten magoka primary na magoka high school gũkũ ciana rĩrĩa cioka tũciteithagĩrĩria maũndũ ma concentration na maũndũ ma focus na maũndũ ma attention gũkũ tugaga nĩ sensory integration tũgateithia ciana iria co-integrate senses ciao nĩ tũĩ o mũndũ akoragwo na senses ithano ũguo gũkũ gũteithagia co-integrate kĩrĩa sensory icio rĩrĩa mwana oka gũkũ na rĩu assessment yako nĩyo yugaga mwana arabatara session ĩmwe harĩ wiki kana igĩrĩ harĩ wiki na ici nĩcio indo imwe iria tũhũthagĩra gũkũ ta rĩu nĩ ũkuona nyamũ teno mwana ũyũ rĩrĩa oka tugire atĩ ciana ici tũciteithagia gwĩka activities of daily living mwana ũyũ nginya kuoha ndigi cia kĩratũ nĩ ekuona nĩ araremererwo rĩu nyamũ ĩno ĩteithagia mwana kũhota kũnyitithania ndigi ĩno neno tondũ nĩ tũkĩoyaga maũndũ mamwe marĩ ma kawaida no ciana ici nĩ tũcibundithagia atĩ no ũiname wĩkĩre kĩratũ na ndũrabatara gwĩtana nĩgetha wohwo kana ũteithie kuoha kĩratũ gĩaku ndigi ciana ici
ria ciekira shati ciao ni ukuona mwana nginya ndarahota gwika atia kuoha kana kuhinga ifungo iria ko ni muiretu blouse ako ni kahi kau nginya mugutho gatirahota riu nyamu ino iteithagia mwana ungirora uri hana ihinguragwo guo ukahingura guo alafu ukahimihinga so mwana ucio ni undu ateithagiririo kirathi akonio uria mwana afatairwo kana uria mundu ekira nginya mugutho wa kiathi kioro afatairwo kuhinga zipu iyo na kuhota kuoha ndigi icio na riu ngirora kanyamu tagaka nditurauga atiriri ciana ici ni finger muscles ciao ni ikoragwo rimwe cire weak riu mwana ucio arahinyiriria hau akirutaga akihinyagiriria ni turateithiriria finger muscles ici na ici nicio iteithagia mwana kuhota nginya kunyita karamu na kuhota kugia na handwriting njega muno tondu ici nicio na nocio ici onongirora nocio ici riria mwana arageria kuruta kanyamu gaka agicokagia na ni nyamu ino iteithagia kurehe meciria ma mwana haha tondu haha ndungikira kanyamu gaka meciria maku matari haha riu tuteithagia kurehe meciria ma mwana ucio handu hamwe nigetha ahote gwikira agicokagia uguo hena therapy bori haha ino ni iteithagia mwana go calm down riria mwana uyu aikarira haha thi na wa mutwara thutha uguo ukimurehaga mbere mwana ucio ni ahotaga go calm down na ni tondu tugire ate ciana ici autistic rimwe ni ikoragwo ire very hyper ino ni iteithagia mwana gwithikiriria na guturia na guikara riu akahota guthikiriria tondu ni rehaga meciria make hamwe tugithie na mbere muciari niguo ahote gutungata mwana uyu afatie kwamba kwiyitikira na kwiyenda we mwene thengia wa muritu maria acamanagia namo riria ararera mwana uyu riu undu wa mbere ni ati tugaga riria muciari agia mwana wina autism kana na thina ungi wothe undu ucio ni uhitaga muciari handu haraihu muno na nima muthikiriria witu hatikoragwo hari hahuthu riria wathie thibitari na werwo mwana waku na autism na ringi ona nduri waigua autism ni ndu ni kumigura meigua ria mbere so hena undu ucio wa denial na kwaga gwitikirania na report ya ndagitari tondu ndagitari no age gukwira maundu maingi no ni gukwira uguo niguo ni ona mwana ena autism denial yo ni undu umwe tucemanagia naguo na aciari ugakora muciari ucio ndetikirite ati mwana wake ni murwaru undu nginyitaga aciari ni depression tondu nime ukagia na meciria maingi muno meciria matarakinya mwisho na ciuria itari na anja ugakinya handu ukagia depression a lot of stress aciari ingi ni makoragwo na a lot of stress kwiyuria atiriri kia mwisho gugathia atia financial burden tondu ukoraga mwana uyu icio reigwa tugikata speech therapy ni besha occupational therapy ni besha kuri ona ciana ciringikaga rure cinyuaga ndawa tucitaga anticonvulsants na no besha nginya murigo ucio wa besha ni urituhagira aciari ingi muno na makaigwa murigo ucio wi muritu hai kindu twitaga guilt ukaigwa tore hura ta kuri undu wekire nigetha hakinye hau ukaji kuyuria kari kindekire kaita thire clinic kaita maundu macio so aciari ni makona mathiaga through that aciari ni mathiaga through shame guconoka ukona riu family ino yakwa ikoragwo iconokete ona tutietagwo maundu tondu ona stigmatization iri ho andu arataku ni megwitana aratari angi othe we ugatigwo tondu riu ni marona wathiire ni uguka na mwana uria waku na ni eguthuka ngindo guku so those are some of the challenges aciari mathiaga through na nginya kwaga kwitikira lack of self love na self doubt duitikitie ona we muciari we mwega tondu wa gukorwo wina mwana ucio no maundu ni maingi but dimension mamwe maria tukionaga nao ni mathiaga through kindu taga anxiety ni gwikaraga umakite hiko ciothe excessive worry na riu mamakaga tondu matiramenya kana mwana ucio no agwe no aguthuru no aringike so mwana muciari ucio ona no akue haya ona ni makoragwo na ore ariri ni ndaku umuthiri mwana wakwa ngirorwo no so ni mathiaga through episodes cia anxiety gwikaraga tu mundu amakite hiko ciothe na a lot of fear as well ni gukoragwo wina kiguoya kia
ingĩgĩa mwana ũngĩ wĩna autism. Tondũ ũhoro wa ma nĩ ngũkwĩra atĩ aciari nĩ ũkoraga mũciari wĩna ciana igĩrĩ ona ithatũ ciĩna autism. Akagĩa wa mbere ena autism, wa kerĩ, wa gatatũ ena autism. So na tondũ aciari aya no maranagĩria nĩ moĩ-rĩ, no akorwo na guoya ũcio ingĩthi kũgĩa mwana ũngĩ akorwo na ciana ciakwa ingĩkagĩa mwana autism. Gũthondeka ndũgũ na aciari angĩ marĩ na ciana irĩ na autism nĩ ikinya rĩmwe rĩa mbere rĩrĩa rĩhotithagia mũciari ũyũ kũhota kũrera mwana wake. Rĩu rĩrĩa wamenya ũguo-rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũform kĩndũ twĩtaga, ũkajoin nyamũ twĩtaga social groups, support groups. Tondũ ũmũthĩ kwĩna so many support groups cia aciari mena ciana ciĩna maũthĩ. Ona ũngĩkorwo nĩ a specific condition like autism, kwĩna group ciĩtagwo autism mom na autism dad and autism parents. Ũkaingĩra group icio. Waingĩra group icio-rĩ, ũgathiĩ ũgacemania na aciari angĩ mena ciana. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũmenye ũguo ndirĩ wika, tũrĩ andũ aingĩ. Na ũndũ ũcio ũgakũhe hinya. Na to ũguo wika gũkorwo group-inĩ ĩrĩa-rĩ, nĩ ũragia kĩũria. Ũkauga mwana wakwa ũmũthĩ okire na nĩ aregire kũrĩa. Ũgakora mũciĩ rĩngĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ona wakwa nĩ araregire kũrĩa, ndĩramũhe ndawa fulani, appetizer fulani, na aranyua na aranjĩrĩria kũrĩa. So nĩ hũthagia mũtũrĩre mũno na thabarĩ mũno, tondũ ũracemania nginya na aciari angĩ me mbere yaku. Akorwo wĩna mwana wa mĩaka 3, kũrĩ aciari hau mena ciana cia mĩaka 10. So mũndũ ũcio nĩ athiĩrĩire thabarĩ kau ũrathiĩrĩra na ena anja ciaku. Ũndũ ũngĩ nĩ gũ-plan for the future. No nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndamaka, that excess worry nĩ ndakĩmaka. So nĩgetha ndige kũmaka ndakua mwana ageka atĩa-rĩ, what do I do to plan for the future? No wanjie gũkorwo wĩna insurance wũigĩte, nĩ ũra-educate mwana ũcio, tondũ rĩu rĩrĩa ona wakĩmũhingĩra nyũmba-rĩ, ĩyo ti gũ-plan for the future. Nĩ wamũtwara cukuru, kũmũnina nĩ wamũtwara cukuru, o gakothi karĩa angĩhota kuma nako nĩ auma nako. Ũndũ ũcio nĩ ũteithagia mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ therapy. He nyamũ tũciĩtaga therapy sessions, na twĩna special needs counselors. Etha therapist ũngĩonaga, ũkamwĩra, ũkeitũrũra, agagũteithia. Tondũ nĩ ũrabatara gũtembea thabarĩ ĩno na mũndũ. Tondũ ririkana na nĩtugire atĩ mũrimũ wa autism ndũhonagwo. Ndũrĩ ndawa atĩ ya kũhonia, nĩ kũmanĩnjwo. So what do you do? Rĩu tondũ nĩ ũndũ ũgũgĩtũra naguo mũtũrĩre-inĩ waku, it means we wĩ mũciari nĩ ũrabatara mũndũ wa gũthiĩ nawe thabarĩ ĩyo yothe nginya mũtũrĩre waku wothe, tondũ mwana ũyũ gũtũra in your life. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩ-educate na gũthoma. Na waigua nginya seminar ya autism, thiĩ. Waigua handũ mena mĩcemanio ĩno ya online, wethikĩrĩria. Geria kũmenya mũno autism ĩno-rĩ, nĩkĩ ĩkaga, andũ mareka atĩa, nĩ atĩa ingĩka, kwĩna method njerũ yũkĩte. Ũndũ ũcio naguo nĩ ũteithagia mũno. Na rĩu ũndũ wa mũico, na tigo wa gũkĩrĩkĩrĩria biũ, nĩ self care, kwĩmenyerera. Tondũ tugaga we mwenyewe ũtangĩmenyerera ndũngĩhota kũmenyerera mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu we mwenyewe kwĩmenyerera, gwĩkenagia, gwĩkaga maũndũ marĩa makenagia ngoro yaku, nĩgetha the moment we wĩna energy-rĩ, nĩ ũkũgĩa hinya wa gũteithia wa gũtungata ũũ. Mũrwaru wa autism nĩguo ahote kwĩrutĩra wĩra wake kĩũmbe kana kũgĩa na mũciĩ wake, kũringanaga hihi ndwari yake ĩkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ. Tugire nyamũ ĩno nĩ spectrum. Rĩu ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa autism, twendaga kuga that child arĩ on the spectrum. Tondũ ta rĩu tugaga atĩrĩrĩ, kwĩ mwana high functioning and low functioning. Kwĩ mwana ũrabatara high support na low support. Low support nĩ mwana ũrabatara rĩngĩ support yokani, no kũrĩ ũrabatara a lot of high support. Nĩ ũcio wa high support no tuge atĩrĩrĩ, possibly no akorwo na meciria make-rĩ, matirahota gũtua matua nginya ma kũgĩa mũtumi. Na angĩkorwo meciria, tondũ ona bũrũri wa Kenya makĩhikania nĩ makĩũragio, no nginya ũkorwo meciria maku me sawa. Rĩu nĩ kuga angĩkorwo meciria matirĩ maraka wega-rĩ,
ona thirikari no ĩkĩremwo gũtonyia mũndũ ũcio kĩhiko-inĩ. However, kũrĩ andũ ona ndũngĩmenya na autism. Ningĩ we no kaũndũ kani, nĩ tuge ona nĩ mĩario atarĩ mĩingĩ, nĩ aragia, no mĩario mĩingĩ ya mwarie ndarĩ. Na rĩu as far as mĩario mĩnini ĩho rĩ, nĩ mũgima rĩ, nĩ ara function wega rĩ, mũndũ ũcio no one mũtumia na no one mũthuri na no agĩe ciana. So nĩ kũringanaga, kũrĩ ona ũndũ ũngĩ tugire nĩ atĩ ciana ici o ũrĩa irathiĩ cikũrĩte, mwana ũcio athiaga amenyete agiftetwo na kĩndũ kĩrĩkũ, tũciĩtaga hands on skill, mawĩra ma moko. So mwana ũcio angĩtuĩka gifted wega na anyite kĩrĩa gĩ gĩake, mwana ũcio ũkorwo arĩ mbere mũno. Tondũ rĩu gũkũ Kestromana nĩ mekaga nyamũ twĩtaga woodwork. Wahota gũkora gũkũ kumĩte carpenter mwega mũno, nĩ matumaga njuĩrĩ, hair dressing na beauty. Nĩ marugaga, mekũruga keki njega mũno. So nĩ gũkora ciana ici, mwana ũcio angĩtuĩka nĩ uma na oĩ kũruga keki rĩ, egũthiĩ igĩrwo bakery shop yake na ndegũkĩhikania. So it all depends na level. Tondũ rĩu angĩkorwo arĩ level 3, ona bakery ĩyo no ĩreme. Tondũ rĩmwe nĩ magĩkoragwo nĩ mehũraga mũno, na magakorwo marĩ violent, na makahũra nginya andũ arĩa marĩ surrounding. So it all depends na level ya autism ya mwana ũcio. No niĩ ũndũ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mwana ũtangĩteithĩka. Ona ũcio turauga arĩ level 3, no age gũgĩteithĩka agĩũke level 1, no kivyake no ateithĩke. No improve. Mwirorari na hau nĩho tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo harĩ gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mĩrimũ na ũrigiti harĩ mũrimũ wa autism. Na harĩ bata mũno makĩria we mũciari ũrĩ na mwana gũkorwo ũgĩtigĩra atĩ nĩ weingĩrania na ngurubu iria irĩ na ciana kana irĩ na aciari marĩ na ciana ta ici, gũtigĩra atĩ thabarĩ yaku ya kwĩra mwana waku nĩ yahũtha, na nĩguo ndũkanone ta ũrĩ waika thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Mĩrimũ na ũrigiti njĩtagwo Maureen Wanjirũ.